na wa Ngai cagũra kumwambararia na kumuinira nyimbo cia ugoci. Amen. Amen na amen. Cagũra kumuinira nyimbo cia ugoci. Niguo Ona hindi yo bara-ini ciugo thaka muno makiria. Tondu kuu bara-ini no guo tukumugocera, no guo tukumweterera, no guo tukumuhoera, no guo gutucokeria mahoya maitu. Ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muigua tha. Maandiko matwiraga uhoro wigie mundu gwitwo Daudi. Ati hindi aumire bara-ini agikora itura ria kwao ritahitwo atumia na ciana. Ni ku imagine mundu umite bara-ini no maandiko ni mauga agicoka akirongoria Ngai akimuria kana ndimathingate. Koguo ona hindi yo wi bara-ini menyagiria ngoro yaku kurongoria Ngai, menyagiria ngoro yaku kuragia Ngai maundu ndukuga tondu ni wandwara bara-ini ndunyendete. Ni tondu hindi wa umwe bara-ini coke ukora indo ciaku cindahe wahota kuga kuona ta Ngai tari mwihokeku. Thiini wa bara o ku bara-ini nitukumugoocera Ngai. Ni kuririkana ningi ndungata cia Ngai ciendirwo cithiuruke Jericho ikiinaga maita mugwanja. Nake Ngai akirika kumaigua. Koguo o bara-ini kuu no tukuhua turumbeta twitu na tugoce Ngai muno makiria tondu ni agututuma tume kuu turi ahotani. Amen. Amen. Na tutaraingira thiini wa mahoya kiroko kiega wa Karura thaa 10 riu ina ndagika 29 na ni turi akenu tondu ni tukire guku na ni tukire guku kwa Inoro kuigwa kiugo kia Ngai kiria gituheaga hinya na gitumagiriria na giturathimaga. Ni turakena tondu turamenya atiriri twina muthikiriria wi mitambo-ini, twina muthikiriria uratuthikiriria, twina muthikiriria ciringi 10,000 ingimunyitirira. Ni turakena ni gukorwo tukimenya atiriri ona mwarimu mucwe ni aguka na aguka na ciringi 5,000. Tutiramenya kana umuthi ni agutua itua ria kugayania mbeca ici, agayanie muhotani umwe thie na 300,000 acio angi mathie na mundu oigana riake. Ni aguka ni agugitwira. No riri mbere ya maundu macio mothe kana mbere ya twethete muhotani wa 10,000, mbere ya mwarimu akinyete ni ugukorwo coketie ciuria ciaku, ni ugukorwo ucerete kuria mucii mwega, mucii uthondeketwo ni undu waku we, mucii wa Changamkia Krisi. Hihi ni ukoya ikinya? Ni otagwa Karura akorwo agitwira atiriri hena uria twagia gukorwo tugika, hena uria twagia gukorwo tukirumirira mutaratara niguo uyu no huthite ukahutha muno makiria. Ni mutaratara wa kuoya thimu yaku ikinya ria mbere uthie haria huraga thimu, haria wikagira namba cia kuhura ukahura *236*2#. Hihi muthikiria wina thimu yaku nduhihinye o riu, you never know, tokorwo ithaa riri ria thaa 10 ni rio Ngai augite vocha iyo ni egukorwo igikuhe uhotani kana kiuria kiu gukorwo gicokia point icio gukorwo gicokia nicio cigukorwo cigikutua muhotani kwa Changamkia Krisi. *236*2#. Yes, *236*2#. Wona weka uguo akorwo ati we wina kanya kanene muno makiria, kanya ga gukorwo ati we no wituko tukenegeria mbeca rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni mbica ya mutumia ucio atwarite mwana cukuru nginya cowe hau. Ndiraigua ndakena muno ati kuri mundu ugutura augaga ndathomire tondu wa Inoro, na mundu ucio ti ria mbere kugeria. I want to believe ti ria mbere kugeria, to ngoro anageria. Nawe ri mwana witu ri wagitikira gukua ngoro niki? Oya ngathimu yaku ndagika-ini ino na woe uihuritwo ni witikio na woe ukimenyaga ati maundu mega na meru no macenjie, uhinye *236*2# ni gukiaga na undu ungi mweru ugakorwo ukihanika niguo *236*2#. Asante sana kuria kwa Changamkia Krisi. Wewe waingira mitambo-ini, karibu sana waingira mitambo-ini thaa ici. SMS number ni tugukoretwo twahe muthikiriria witu no tutinginoga kumicokera iria ungituma ngeithi cia rucini na ni kuria gwa 22989 na ndukariganirwo kuria mwena wa Facebook ni Inoro FM, kuria mwena wa YouTube Inoro FM. Yes, amen. Na marauga atiriri kuria Juda Ngai ni oikaine na ritwa riake ni rinene thiini wa Isiraeli. Ona we gwaku Ngai ni akumenyeka na Ngai ni akuoneka na ritwa riake ni rikuneneha thiini wa nyumba yaku. Amen, amen, amen. Ucio niwe Ngai wa Jakubu muthenya uyu mwega, niwe tugukorwo
tukinyerekia mbere ya ihinda ritari haraya wa Karura tuhoere bururi witu tuhoere micii itu tuhoere ciana citu ciri macukuru tuhoere mawira maitu na biacara citu tuhoere ngoro citu ni maundu maingi muno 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 turabatara Ngai thiini wa maundu maya mothe ni turabatara Ngai gutire undu tungika tutari nake na etagwo Isaac Kahora rwimbo ni Njaura mirigo yothe vava. Inoro Mugene Mutare Yeroka Jaura merigo yode
rucine rwega ni turenda kuhoya kiroko kia umuthi tukira mwathani atwaurire mirigo yothe mirito iria tukuanitie iria tukuithitio iria tukuite kwa ihinda Ngai atwaure mirigo ino yothe na mikuru ona yarikatia ithue tutikurika nayo tondu turi a Ngai tugacokia ngatho rucini rwa umuthi na tukahoya kirathimo kuma kuri Ngai. Karibu sana rucini rwa umuthi muthikiriria witu tondu ithue ni tuwi Ngai witu ni atuiguaga na turi na itumi nyingi muno cia kwambararia ritwa riake turi na itumi nyingi muno cia gucokia ngatho na kuga ni thengio Ngai tondu ni turamenya ni utuwi na gutire hindi ututiganagiriria na gutire hindi ugatutiganiria Ngai na tutigatiga kuga uri mwega mwathani. Kiugo kiratwira rucini rwa umuthi tuneane mathina maitu tuneane maundu macio maratuhinyiriria tuneane mabataro maitu mothe kuri mwathani nake ni agutigirira ati gutire hindi tukaga na aria athingu ni maritoragia aria athingu ni mariamukagira uthingu witu niguo gutwaririria rucini rwa umuthi ndiu ni kiu kingikwariria kiroko kiega muthikiriria no Ngai witu ni akiui Ngai witu ni arakiona and it is not in vain gukorwo we uihokete Ngai tituhu gukorwo umwetagirira na tituhu gukorwo mutungatagira ndukanareke mucukani areke maundu macio ukoretwo namo maundu macio ukoretwo ugikirira muno makiria magukenia Ngai na gutungatira Ngai ndukanareke ona hanini utuike wa kugonderera ati tondu ndurona kana nduri uramukira kana nduri uranyita kwa ihinda-ini riri reke tuhoe rucini rwega amen reke tunyitane thiini wa mahoya tamba kuhoya ciugo thaka muno ciugakorwo kiuga na wori muthikiriria atiriri ndiwe niki kiu kimwaririria rucini rwa muthenya wa umuthi tumaririkanie tu thiini wa mandiko ni kwa ina andu metagwo a Kornelio mandiko moiga kuheana gwake gukiririkanwo gwituma kumwariririe mbere-ini ithe witu ni kwa ina andu metagwo Tabitha uria teithagia andu gukimwaririria hindi iria akuite andu ta mundu gwitwo Hezekia muthamaki Hezekia riria matuko make meru ni makinya mwisho ni athire na akigia kaundu angiaririria mbere ya Ngai akimwira ririkana kawega ndaneka na ni manene na twega aneka naguo rucini rwa muthenya wa umuthi ri tutiuwe ni na muthikiriria kana muthikiriria witu niki angirugamia mbere-ini ya Ngai kimwaririria no na ngiga kindu kingimwaririria ni tukuhoya tha cia Jesu Kristo imwariririe tha cia Ngai tu imwariririe thiini wa Kristo Jesu. Amen amen amen. Ngai uyu wonaga mothe arotuiguira tha kiroko kiega amen. Thaa 11 atigaria ndagika 17 nituroka mbere ya rucini rwa umuthi mwathani tukihoyaga twina gwitikia ati ithue rucini rwega watwarahura ni undu wa tha ciaku Ngai na tukumagara muthenya wa umuthi tukuona muthenya wa umuthi turi na tha ciaku Ngai turi na favor yaku mwathani turi na we gutunyita guoko Jehova kiroko kia umuthi ni tuoka mbere yaku Ngai tuneanite ekiria turi nakio tutari na kindu twetigiirie mwathani tondu tungitigiria Ngai gutiro ndu tungikorwo tugiteithia Jehova ni tuoka mbere yaku mwathani tuna uhoro wigie kwinyihia muno tukenyihia na tukenyerekia mbere yaku Jehova rucini rwa umuthi we utuonaga na we utuwi makiria ya uria ithue twiuwi we uwi ndagika igukorwo itarie atia kuma ithaa riri ni twakwambararia rucini rwa umuthi thengio ni undu wa muoyo utuhete kiroko kiega thengio ni undu wa ithue gutukorwo ati ni ututuite matigari maku Jehova tutingioya undu ucio na uhuthu Ngai na nikio turenda gukorwo tugikuiga thiini wa mibango itu mwathani na tugikuigaga thiini wa mibango itu Ngai ni turamenya tutiguconoka Jehova ni turamenya tutikumagara na tucoke moko matheri ni turamenya tutikuruta wira wa tuho mwathani utunyitite guoko Ngai ni turamenya ati ithue turi makiria ya ahotani Jehova utire bara wana ruwa Ngai ugatuika wa kuhoteka we uikarire giti kionene we uturaga uthamakaga iguru ria mothe Jehova ni twagutia kiroko kia umuthi thengio Ngai tondu ni uratuona thengio Ngai tondu
tondu ni uratumenya, thengio Ngai tondu ni wonete maria mothe magikorwo mabangitwo iguru rigie o umwe witu Jehova, mari magutunina, mari magutuhurunja, mari magutwagithia kiene, mari magutuconorithia Jehova, ni twambararia ritwa riaku Ngai ni undu wa bara ino uraturuwirira Jehova, bara uraturuwiriire, bara urarwo muthi, na bara urathie na mbere na kurwa utari na kunoga, utari na kunoga ni guturuwirira Ngai. Tutire no gitwetereire Jehova, tutire no gitwetereire atuike wa kurugama na ithui, arata mana rugama na magaturekia, andu matwendete mana rugama na ithui Ngai na tukona magiturekia. Ngai rora mutimia uyu rucini rwa umuthi urakaya tondu ndari na wa kumunyitirira, rora muthuri uyu Jehova tondu maundu make ni makoretwo mateguthie wega, andu makamuiga kando, rora aya mamureketie toria Ayubu arekirio Jehova, turirikane rucini rwa umuthi Ngai, we nowe twihokete Mwathani. Nituramenya Jehova rimwe Ngai twanakorwo turi thiini wa maundu, tugakorwo tugicemania na maundu Jehova mamwe tutaramenya Ngai, no ugatuika wa gututhara Jehova. Ona ihinda-ini tariri Ngai ni njui ni urikitie gututhara kanwa-ini gathu, ni urikitie gututhara moko-ini mathu Jehova, ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia thiini wa ritwa riaku. Ritwa riaku rirogocwo, reke nduriri ciothe na tunua tuothe tuge wi Ngai, reke tunua tuothe tuge wi Jehova, we wi Jehova Rafa, we wi kiambiriria na kirikiro kia maundu mothe, ni twagutia rucini rwa umuthi Ngai, ni twakwinyihiria rucini rwa umuthi Jehova. Thengio Ngai ni undu wa kiria utuigeire, kiria utwiraga ati ni gigakinyanira, tondu we wi Ngai uhingagia ciiraniro, ndugaga tu o uge aca, ndutwiragira tu o utwirire Mwathani aca. He muthikiriria umuthi wetereirio muhonie Ngai, thengio tondu ni uramucerera. He muthikiriria gwetereire Mwathani urathime mucii wake Jehova, ucokie wendo wake ambiriria Jehova, ni twakwambararia rucini rwa umuthi tondu ni uramucerera Ngai. He muthikiriria uthiururukite akarigwo na akeyuria mirango kai yothe yahingirwo, ni wina mirango Jehova ukumuhingurira, wina mirango iria tangihingika Ngai ukumuhingurira. Ni twagoca ritwa riaku, ni twagucokeria ngatho Ngai ni undu wa mirango ino uratuhingurira Ngai, ni undu wa kiria Mwathani utuigeire, kirathimo kiria watweruhiria rucini rwa umuthi Jehova, ni twagucokeria ngatho. Thengio ni kwaga kunogio ni ithui Mwathani, thengio ni undu wa gutuiguaga Ngai, ni tukurakaragia, ni twihagia, ni tutuikaga aguthugunda na gukorwo tugibanga maundu matari magukugocithia Jehova, no indi tha ciaku nyingi, tha ciaku itari githimi Ngai, nicio cituturagia muoyo Jehova. Thengio ni undu wa kureka tutaukwo ni kiugo giaku Ngai, thengio ni undu wa gutureka tukumenye Ngai. Kuri amwe mangienda gukumenya Jehova no matire no hoti wa gukumenya, thengio ni undu wa gutumenya, ni undu wa kureka ithui tukumenye, ugakorwo riri uriro ritu muthenya wa umuthi, ugakorwo riri uriro ritu riria twacemania na moritu Ngai. Tugakuhoya na tugakwambararia na tugagutia muno Jehova. Ni kuri nangi kiroko kia umuthi makoretwo makiigua mohetwo thiini wa maundu maingi, thiini wa maundu matiganite. Nitwoka rucini rwa umuthi tugikuhoya tukwinyihiirie Jehova, tutagugwatha Mwathani, marore na ritho riaku riatha Ngai. Reke favor yaku ikorwo iri iguru riao, reke utugi waku Ngai utuike wa kuonekana thiini wao. Ciana citu Jehova ni iracokire macukuru, nituragucokeria ngatho tondu nitukuonete, nituragucokeria ngatho tondu ni uracihitha Jehova, ni uraciga thiini wa hema yaku Ngai, haria ukumahitha haria mucukania atangimakinyira Jehova. Thengio ni undu wa tamu ino ya mbere ya mwaka uyu wa 2026 Ngai, nitwagucokeria ngatho ni undu wa ciumia ici makoretwo me cukuru, ona aria matari maracoka macukuru ni undu wa maundu matiganite Jehova. Nituramenya ni ugwika undu, nituramenya ni uracera Ngai, nituramenya ni uramona Jehova, na ihinda riaku Ngai riakinya no tugacokia ngatho na tuge ni thengio. Nitwarahuka rucini rwa umuthi turi na uhoro wigie
kumenya ati ni muthenya ungi mweru, ni muthenya ungi Ngai turagubatara, ni muthenya ungi Ngai tugukorwo na maundu matiganite, ni tukumagara, ni tuguthie mawira-ini maitu Ngai, ni tukumagara Jehova, tugacemanie na andu, tugukorwo na ndiru, tugukorwo na maundu tubangite, tugukorwo na contract twetereire ikorwo na ikihurwo mihuri Jehova. Ngai agikorwo ari wendi waku Ngai, mibango ino ero twika ya gukinyanira. Amwe ni matuheaga kana amwe ni matubangagira mibango etari yama, mibango ya nduma Jehova, mibango ya gutunina Ngai. Thengio Mwathani tondu ni ututharaga hindi ciothe. Ona riu Jehova ndukanoge Ngai gutuhingura maitho kuria tungikorwo tuhingite maitho, kuria tungikorwo tutaramenya Jehova, reke tumenye, reke tutaukwo Ngai. Ndukareke tugere gacira kau Ngai, gacira ga gutunina muthenya wa rucio Jehova ri, gacira gagatuma tukerira muthenya wa rucio Ngai ri. Jehova ndukareke tugere tucira tutu Jehova. Twakwinyihiria kiroko kia umuthi Ngai, ni twakwibararia rucini rwa umuthi Jehova, ni twagukaira rucini rwa umuthi Ngai. Thengio ni undu wa gutuhonokia Jehova, thengio ni undu wa gutwika wega Ngai, twagutia rucini rwega. Tutire nongi twetereire, tutire nongi twetereire Ngai, we nowe twetereire rucini rwa umuthi. Thengio Jehova ni undu wa gutuona niguo Ngai. Twikarite tukirite tutari na gwa kurora niguo Ngai. Twikarite tukirite tutari na wa kwariria niguo Ngai. No Jesu woka watwira ni uratuonete, ni utuonete umuthi, ni utuonete rucini rwa umuthi niguo Ngai. Twagutia na gutiri ungi twetereire tiga we. Thengio ni gutunyita guoko niguo Ngai. Thengio ni gutwarana na ithui niguo Ngai. Na oringi gutire twetereire tiga we Mwathani niguo Ngai witu. Tweneana moko-ini maku muthenya wa umuthi, muthenya wa umuthi twaudedicate moko-ini maku. Twika ndereba tumurikire njira citu, na ithuĩ nĩ tũkũririkana gũcokia ngatho nĩguo twacoka tũrĩ agima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo tweneana, twenyerekia na twacokia ngatho. Amen. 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 Nashukuru umenitoa kwenye shimo la giza, kanileta kwenye mwanga. Baba, nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia. Nashukuru kwa moyo wangu wote, nasema asante kwako Masia. Nashukuru yale yote umetenda, ni mengi mno na ya ajabu, sijui mimi niseme
etagwo Masi Lina rwimbo na shukuru. Eni kwa moyo wangu wote tunashukuru asubuhi ya leo. Amina. Tunashukuru ni kwa sababu ya zile vitu ambavyo amezifanya ama amevifanya. Ate ndio video ka Jeff uria wa Korea Citizen TV. Jeff Koinange mena iguza makiaria Gikuyu. Ndio tukiwa ati kwa moyo wetu wote tunashukuru Mungu. Amekuwa mwaminifu, atazidi kuwa mwaminifu. Ameni. Na mutugo wa Ngai ni gutuika Ngai mwihokeku. Eni mutugo wake. Atiwe mutugo wake ni kwihokeka. Ni gwiciragia utuko muthi. Ngai na rikoro tu Ngai andeithia tu. Kwihokeka uria Ngai atwihokakagira miturire-ini itu. Uria tucokagiria mahoya, uria twikaga wega. Na tukihokeka gwake. Ameni. Na rikoro Ngai atwitikirie tu. Yes. Amen. Thengi muno wakarwa ni ciugo icio rucini rwega. Thaa 11 riu itigaritio ndagika 4. Ndagika ici 4 ri twatwira muthikiriria witu kaundu gakura changamkia Krisi. Yes. Na rucini ro muthenya wa umuthi ni ati ciringi 10,000 cina mundu wothe ukwenda kuingira kuria gwa changamkia Krisi na ni njira huthu muno makiria. Ni ngwenda ngwire ati o muthenya kuri na andu marakorwo makihota ndambia. O muthenya kuri na andu marakorwo makiheo besha. Na we no utuike umwe wa andu acio marakorwo makiheo besha. Wona wetikira kuhinya hare ha star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Ukoro gicokie ciuria. Ciuria huthu muno makiria. Ciuria owi. Na wona weka uguo uheo ciringi 10,000. In fact ha no ta kunengererio tu ro uguo tuhu. He kaundu mwalimu mucio aigaga ati to nginya uheo no ningi ndungiheo tagereti. Ndungiheo tagereti. Kabogerie tukona namba yaku mwena uyu tugwethagire besha twina namba yaku. Yes. Asante. Changamkia Krisi. Tugatigirira ati muhuko waku wina besha. Tugatigirira ati maundu macio urenda gwika ni ukuhota kumeka tondu besha ni urikitie gukorwo kiheo mweke wa gucihotanira guku gwa Changamkia Krisi. Ndagika ici 3 no turore kuria gwa 2289 uratwira atia tariu miri wake ragana Kirinyaga ni arahukite. JM Menge onake mitambo-ini asanti sana. Niturona Stephen Kago Kairo onake ndakiri na uru. A beautiful Friday kuri we mama Ken wa Varisho na Gitao wa Tarbo asanteni sana kunyitana na ithuĩ rucini rwega. Murata witu we haha agetwo etagwati Mary Jedida onake mitambo-ini. Rachel Jenga weja wa bururi kuria Iraki Baghdad gayathie na mbere na gukuhitha ona Njoroge wake huyo asanti sana. Murithisha maguka digital wake amutwira arauga tuned. Ndikima ithe mono wakwa ngobine mundu gutumaina wa maguru aranjira mitambo-ini. Mr Philip Kang'ara wa county government ya kura muno wa Kirinyaga. Jathimani wa kura muno wa Lubisia flyover aranjira mitambo-ini muno makiria. Gona mundu ugwitwo Tony wa tuktuk. Good morning gotia patron Dr. Wakangara mwalimu Jagoni na Jeff Kuria etagotoni wa tuktuk asante sana. Gacoka gona mundu ugwitwo Mugiristi original wa kure mwana wa Subukia asante sana. Michael Jogu wa Kiferegwe Merimeri kure mwana wa Kirinyaga mama Kene kure mwana wa Baricho acio thena mundu ugwitwo mzee Mwangi Jogo na diki na mundu ugwitwo turi mitambo-ini mundu ugwitwo Gitau wali magona gacari gakiri gida kimeke wega. Amen. Na marathime muno makiria. Amen. Na mundu ugwitwo Lucy watu watu wabarikiwe sana. Tunawapenda sana. Mututionaga tutari ogukira mukagira gututhikiriria no ni twi ni mutwendete kuna niguo kwenda gutiga Njega ja watu wasalimike. Thank you muno akarwa ni gututhomera mwena ucio ona ndumirire igicirathie na mbere na kuingira mwena ucio ni njui no gututhomera niguo. Mugristi original wa Subukia ni njui ni kumuonete. Ona murata witu wi haha witagwa mwarimu Jago ni wa kuria Kagira Kandara na Mr Philip Kang'ara ni urakimumenya ni wa kuria county government ya Kirinyaga. Asante sana na mwena ucio ni njui ni gukoretwo agituma ndumiriri munene mwa istima wa Thaita Kirogo ya thank you so much. Reke twambe hige ikereka ria mbere.
tucoka tucokeri ithaa-inĩ rĩa kerĩ tuoe thimũ cia mũthikĩrĩria atugeithia twĩre eko tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na kũmwambararia na tukiendithanagĩria weekend ya kĩrathimo tondũ no weekend ĩno ĩngĩ nĩ ĩgakorwo na mbeca weekend ĩno ĩngĩ ya mweri 30 ndigakorwo ĩ njũru na he mũndũ ũrakwandĩkĩra gũkũ rĩrĩa ũgũkiugĩte mweri harĩ okĩrĩ akwandĩkĩte gũkũ gwa 22989 agĩgwĩra no thikũ 7 tu happy sleep aracitarwo mũthenya ena countdown nĩwĩre kĩangũre rĩu andũ maheirwo mbeca mweri 15 December mweri 20 December na nĩwamenya nĩcio mbia ciarĩ cikuoyo cia January na koguo no tũgire tũgaikara tũgĩtaraga matukũ tũgaikara tũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩma atĩ ona thengia macio mothe tũtirĩ ta wagĩa kũrĩ na gĩa kũnyua amũra nĩ thengio asante nĩ thaa 11 rĩu ĩhetũkĩtie o ndagĩka 1 tu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. China We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe Inoro kuma Timboroa Band Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM Aikaria Gatero o nginya Gĩtero Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wo tũginotana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ukawa afisi ito Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimo 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jero Mũikari wa Embu karibu mũciĩ ũyũ wo tũginotana Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wo tũginotana Inoro mũciĩ wo tũginotana Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre wambateire maini
Oikuruke mikuruini. Ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM tũrehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town, wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 061724118 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro mogene motare. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Amen, amen, amen. Ngai uyo rigaga ciama anajua siri ya machozi yako. Arogucerera rucini rwa umuthi muthikiriria kiroko kiega na uhonio. Arogucerera mucii waku na irathimo ciake iria itathiraga, iria citaumagwo thutha ni kieha. Ngai arogucerera na irathimo ciake. Arogucerera na arokuringira ciama thiini wa muturire waku. Urugame uguo uge God did it for me. Ati ni Ngai wanjikeirio. Ni Ngai unjikeirio. Siri ya machozi yako uria uwi ni Mwathani. Na ndugakue ngoro kuhoya Ngai, ndugakue ngoro gwitikia Ngai, ndugakue ngoro gweterera ciiraniro ciake ikinyanire. Tondu gutire hindi akareka utuike wa guthekererwo no utuike wa kuhinyiririka thiini wa ritwa riake. Ngai arocemania na mavataro ma ngoro yaku, meriria ma ngoro yaku Ngai arocemania namo. Aratwira thiini wa kirikaniro tutingihoya mugate atume mahiga. Nitukoragwo rimwe na silent battles, bara turuaga, bara tukigeragira, tukirete tu turi oiki, tutari na mundu ungi tuteithia gucirua. Lakini ndukariganirwo, siri ya machozi yako Mungu anayajua. Thank you so much. Rwimbo rwega kiroko kia umuthi ruinitwo ni Masiken. Rugituhingura ikereka ritu ria keri. Thaa 11 riu ina ndagika 10 na cigana. Ndagika 16. Na tungikumenyithia mathari ngona no hakorwo hari hega kuria turathi na mbere na gukorwo tukihingurira thimu citu na kwenda kwaraniria nawe na kwenda kwamukira ndumiriri kuma kuri we. 0722 200 720 0735 989 989. Ngai witu akurathime ugithie na mbere na gukinyitana na ithuĩ thiini wa Thereruka Intercessory Friday muthenya wa umuthi. Reke tũbe tũmenyithio mathaa thutha ũcio tukorwo na ihinda riega ria kwaraniria nawe muthikiriria wakwa. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, tũrĩ na Wakarura wa Nyũtũ o ũndũ ũmwe naniĩ Wanjirũ kĩroko kĩega. Ina ndagika 16 thaa 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No
ceri hakuhĩ nawe twĩre no twĩre no angĩkorwo ndiwe ũkuhanĩra twĩre no twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe angĩkorwo ndiwe ũkũhoreria andũ twĩre no twĩre no angĩkorwo ndiwe ũkũrehe wendo twĩre no twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe angĩkorwo ndwĩtiga ungumania twĩre no twĩre no angĩkorwo wendo ngĩgarũrũka twĩre no twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciumenene menya nĩwe nanyo mothe twĩre no angĩkorwo tiwe mwarimũ Njago no kũhunjia ũhoro wĩgiĩ thayũ tuambie ni nani angĩkorwo we tiwe ũkwaria ũhoro mwega wĩgiĩ wendo mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Njogo Jose Kasa wa maji mazuri ma Elda Maravin tuambie ni nani twĩre no thengi mũno Pastor Mwangi wa kanitha wa Jericho Nairobi mũkĩrangeithia cia wa muna ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo George Gĩcuru wa Kĩnyogori kũrĩa Limuru ona mũrata wakwa ũgwĩtwo etagwo atĩ ũyũ mũnene mwa istima mũrĩna wa mathĩna wa Njororoko Shakareli angĩkorwo tinywe mũkũhunjia wega wa Mwathani mũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ebu tuambieni ni nani Warimũ Kariuki wa Akrodaboni mũigane ndakuona asante sana mũikari wa Korea Kĩanyaga geithĩka ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Joe Chelsea uma Korea Karatu Dama geithĩka ndwagĩtwe na Karatu Kiori wa Ruben wa Mushorwi Korea Molo Kagenyi Malimali wa Sharagita Mama Ken wa Varisho Onawe Rushini Rwega dereva wa gari ya KDK 152R ya TN Sacco salimika sana na idona ona muratoge wito haho gwaranjira wajiro tori arathime ni mundu gwitwo Meremere wa Korea Kirinyaga ndira kwa mukirathimo yaku riu turiaga muno David Mushiri wa Korea Lari twĩre no good morning Inoro Wekiro nĩ kwega mũno wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ Wegokie na ũru nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetũ nyere ũrĩa kuwa Fausto ndio kuona Mwathani ndirĩ na ũru gũkũ nakuo gũtirĩ na ũru no kũraura ngahana aya that is beautiful na tũgeterera Ngai nĩguo wĩra ka ngweterere HSC OGW Dr. Patio nĩ mũraithi wa Kang'ara harĩa Kĩrĩnyaga Maina wa Magũrũ anjĩra nĩ arahũkĩte arĩ harĩa mwena wa Mwĩki Kasarani na mũndũ anorwo-inĩ na arĩ oha ole nginya ngari beba na ndagĩtarĩ Kĩbicho ndĩmere atĩrĩrĩ magĩo we na indo 10,000 ndũkĩmere kaũndũ no kahũthũ atĩrĩrĩ star 236 hash nĩguo wavosta kũmina mwarimũ mũtwarĩ njĩra okĩte na ingĩ
Ni wa kigogo nyina thimo. Thengi muno wa Njohi muthi thimu yaku ni irakirengeka no ni twahota gukorwo tugikiaraniria atugakihoka maundu maku ni magikorirwo mari very very nice. All right, wakarura ni wageithio ndagithika muno makiria na ngeithi ni nyingi muno ngeithi ciumite kuria ndunyu ya Chege kuma kwi mundu gwitwo Kimata wa Njoki amukira ngeithi cia George Gicuru wa Kinyogori kuria mwena wa Limuru amukira ngeithi cia mundu gwitwo etagwatia Mama SC onake na Rachel Jenga ona ginyagia murato ngihahura aruga ndari na uru ni njui ni ukimui agwitwo riri etagwo Michael Ndegwa kana waru twagitheka muno makiria agia marathime ni gwitikira ati ni marahukite rucine ruru rwega ni na nyumba yako tugutura tutungatagira Ngai na tumathagia Ngai niguo gutiri kindu kiegata kwambia na Ngai wa Njiro tondu wambia na Ngai muthenya waku ni ukorwo wa kirathimo niguo you are sure ndi gukorwo na muthenya mwega Pastor Gatifa asante sana ni gukorwo na ithwe Reverend Johnson Kamauma ina wa AIPC mukorwo-ini ona turakwendithiria muthenya mwega na tutanarora mwena uria wa Facebook. Okay, murata wituri yake ni yarengeka ha tugutuke kure mwena wa Facebook nigetha tukorwo tukimenya no na unigi ugikinyite mwena ucio rucine ruru rwega na tukuririkania ati tukiri na mbeca guku wona waigira haria #236*2# etiguo ni wega mundu amenye ati wahota gukorwo ukiamukira ciringi ngiri 10 na to 10 tu kwina mbeca ingi nyingi muno guku cirehotanirwo wona waigira haria #236*2# turore kura mwena wa Ethemethi tukona mundu gwitwo Jeff Kambo nekinyite Governor Mugambi Bosco Lucy wa Kanario mundu gwitwo Mushiri wa Tinga thengi muno makiria Boniface Mugo Simon Jehia Muiruri ona mundu gwitwo Joel Jehia ri na mundu gwitwo Budget Mwangire marugamirira ndole mekura mwena wa Facebook. Asante sana. Helen Ignatius ni ureketie gukorwo ugikinya mitambo-ini tumukumia Yesu Kristo ni ndona murata ungi witu haha uguo areuga nie njitagwo Felix Kiari kuma kuria Gakui Kandara Penina Muthoni Nderitu wa kuma kura Ndugama Notetu Nyeri uwe na wakati mwema. Good morning. Pole sana mukira wake hoto kuma Kabathini ya kugeithia ndagithika muno ona mwarimu Kariuki wa haria Akroda Boni ikuria Muiga ona kera gitwira good morning team thereruka. Asante tutoreka waru kwa andu makinyite ka waru already ene ingi muno makiria no wega tukwa tukimatambura twabetine mundu gutwo Professor Wakili Paul Kivijo arajira good morning ngeithia Shiro ndageithika ndagitari akakiuga mitambo-ini muno Ngai amurathime Friday edition jarahurira wa Fausto thenya wa Hilti wa Gaceri wa Almagogo na Recho Jega etagwo gitagwo Tarbo mugwabidani ri ona kene ndamuona arajere mitambo-ini muri kimiti wa Muriu ni ndamuona Reverend Father Patrick Waweru onake ageithike muno Ngai amurathime. Amina amina. Asante sana. Paulo Ngugi wa Kibawini ni uragicokeria ngatho mundu gwitwo Pastor Gatifa ni aragucereire muthenya wa ira andu tukiamukira thimo. Hello, good morning. Good morning. Morning too, my dear daughters. Ngamugeithia muno wa Njiro akamanu kuma Kirere gakiarahura patron Dr. James wa Moidu wa Kang'ara UGW Wajohine ndamuigua musemo angijoga na njoroga akihio na macaria mukundu garira gwa pampo othe na thaudu engineer marahuke kinya maina wa magurui. Asante sana. Good morning Inoro. Kwega biu murata witu Mugristi. Ukira kauni mejara ukira gatego kinyo ko mwana wa Subukia kianda sana gadimo gasema na jabadi to original wa Subukia. Ako shiro digo kora te da to do so to ra to ka to do ru mo ga to ati dira to ma diko godika to je dira ko ko na jirane ne muno do mo na to ra godika shiro e ako ru ke goro ne mutte magete ma mutte hara mo na kanyo taru ona ji madira ni ko ko hore ta tare ma diko do je ko ke itana jirane ne muno kino do ko kinya hado je makamaka taru do to yo na mo huje ko ka ko ntone da me ko ya mo hujia arikane muno itura rira Subukia kianda sana gadima kondo weta wa sex na ko heri de to ne kondo weta wa kwizi
na ndio kwa ine kwa kigwa mawe wito beje le tiga ko ita todo lero shiro aforo rio kana tiguo niguo asante mama asante warona mo biro weto ko jiri wa tena ndio ni fane tera mwana wanyu taraja pe weto jiro ga ka wa gore odo mena mai na magora fuchiro wito wanya ro ko dia terere ate kwe magogo na mai ke mare maza makada no he ki kwere tirete mo de no le poro kigogona rwa DMG tuko pamoja. Thank you so much. Hello, good morning. Good morning Inoro. Good morning Wajiro na Karura. Kwega muno murata wito Dirago wa Famco. Sagana ne kwagane dara hukalayo. Jokerie gaigatho tondu ciro kwambiriria Jumatatu gona gukinya Friday muico wa wiki. Ni kiama kia ndiraririkana wega mukiaria tugukorwo tugicukuma mathaa 10 mathereruka. No muthe niro turatiriha mathaa macio 10. Niguo. Na nĩ twĩgwateire kĩndũ ngoro-inĩ citũ kumania na kũrĩ inyuĩ. Amen. Koguo Ngai wa muoya mũrathime na mũhe weekend njega. Njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na ngavana witũ nĩ mũmbi wa igũrũ wa Kĩrĩnyaga na mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ kũrĩa Mwĩki. Na mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Bindani na mwarimu Jago nĩ araruta wĩra mwega mũno nĩ kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria mũndũ witũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna Sabĩki witũ wa tene. Na mundu wothe angĩenda kunyitirira githina no aranĩrie na mwarimu Jago na nĩ njũĩ hau nĩ tũgũcoka tũmũcukumio handũ na tũmũhoere Ngai witũ ahone na ihenya kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na mũngĩona kahinda nĩ ũndũ wa githina mũngĩona rwĩmbo rũrũ mũhoreria wa makũmbĩ rwa Waithaka wa Thũngũrũ rĩ rũkinyire githina na igue tũmũmĩrĩirie mũno na tũmũhoere Ngai amũhonie na ihenya. Asante sana. Thengi mũno Dirago nĩtwacokia ngatho. Wakarura no ndagika 29 na ndakorwo ngĩandĩka nyĩmbo icio ciretio iria tũkũhota gũthaka Ngai nĩ agũtũhotithia tũtigathiĩ na thirĩ wa mũndũ twetie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo DMG Kĩgongona kĩagĩre na mũhoreri wa makũmbĩ. Yes. Eni nĩma Kĩgongona kĩagĩre o kwagĩra rwĩmbo rwa DMG thinacara tikarĩtie ndagika 29 tugithererũka wega Intercessory Friday. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũratũ join, karibu sana. Magogona maingĩ marĩa mathamakaga ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga irenge ciothe iruke igathira na ikariganĩra. Kwĩ magogona maingĩ marĩa Kĩgongona kĩagĩre Kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ Kĩgongona kĩagĩre Kĩgongona kĩagĩre irene more Kĩgongona kĩagĩre Kĩgongona kĩagĩre Makira na marute mago
Irikana na waelikana Mena Sara wa ithe wa witikio Makarire miaka mingi matetwana Kigogona gikiririkana Irikana na waelikana Mena Sara wa ithe wa witikio Makarire miaka mingi matetwana Kigogona gikiririkana Kiagire kigogona kiagire Kiagire kigogona kiagire Itodo wa Jesu kigogona kiagire Kiagire kigogona kiagire Direne more kigogona kiagire Kiagire kigogona kiagire Inoro Mugen Mutare Dereruka Muhoreria wa makobe Newe Rutume kolie Ratagate kairia Meri kafuiria Mare theingi gitebeba Makobe uonene Ikerutana Makeihoro ni kieha Onete tame guthira Ede tagate kao Muhoreria makobe Aikarite o hau Erorerio ria mewika Makemukaira Jesu moro wa Daudi Okera Etogutonyerera Muhoreria makobe Arahoka uhorerie We warareria uho Igagwa thikira Arahoka uhorerie Uwasifurigiceirie Nawona twoto Lenya ndiwe wahoto Tuhoreria makobe Rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige mũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhore
na ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Thank you so much. We muhoreria wa makũmbĩ, we mwaragiria makũmbĩ magagwathĩkĩra. Tuhorerie maya, tuhorerie makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ, tuhorerie makũmbĩ mawĩra-inĩ, tuhorerie makũmbĩ maũndũ-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, njĩra-inĩ citũ, mwathani horeria mũthikĩrĩria witũ makũmbĩ marĩa me mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ nyendete ũrĩa mwanake ũcio ethaga Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, na maithuĩ twahotwo nĩwe tu gũkorwo ũhotetwo tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩte na nĩ tũkwendete na nĩ twĩtĩaga nawe na Ngai ndangĩreka. Wanjiru Ngai ndangĩreka ũguo wanoka ũkomĩrĩria andũ, ũguo wanoka ũkahoera andũ, ũguo wanoka ugatuma ngoro cikwinamite cina muke ndakareka uhotu ni ari ihoreragia makũmbĩ nigetha ritwa rĩake rĩtigaconokage. Na koguo na kuri muthikiriria witu uyu uroka kuigwa radio o rucini tikuga gutire kundu kungi angithikiriria tikuga ndangikoma you know. Yes. No rucini necagura gukira na agacoka agekira mitambo nigetha aigua horo wa Ngai ukiario onawe Ngai akuhoreragirie makũmbĩ mothe maria mari gukoraga thiini wa Kristo Jesu, thiini wa ritwa riake. Yes. Amen. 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 Na mundu ngikwihoka Ngai ri nere makũmbĩ moka maingĩha mũno ri ugakoma tondu he maundu magikoraga mundu na nditi wa njiru ukarigwo ni atia ugwika. Ona Jesu hindi ya kurari na makũmbĩ arari toro tondu he maundu makoragwo matukiritie hinya, he maundu makoragwo tutingihota kumacenjia, he maundu makoragwo tutire no hoti tondu hindi yo gukora mundu thibitari ri we ndungiko twika ndagitari kindu kire kinene ugithi no guthi kumuona riu macio mangiri ni uhoe no coke ukome utigire Ngai na ndugetange. Amen. Amen. Thank you so much ndu ashugisho wa Karura tugitwaranite wega ithaa riri ritu ria keri kure ndona thinacara ndikatha yaku nirakwira thinacara tigarite ndagika 16 na ni hega muno na ni hega thiete o wega twaranite o wega ni Friday niguo kwa muthenya uria nyendete muno ni njui. Yes, it is my favorite. Ni njui wa Karura Friday. Friday ni muthenya mwega muno. We uratwandikira rucini, we uratugeithia rucini mwathani agocwo. Philip wa Jogo wa kura Mau Summit ni twageithika. Mundu gwitwo mathina wa Njororoko Shakareri tumesalimika. Shiro wa Makuyu kura mwene wa Molo, Smart Joka Mwaturi, thank you. J Bull Junior onake ni wa Molo. Mundu gwitwo Mwagida wa Subukia ni ukumuonete o hau gabere ithaa ria mbere. Murata witu ungi nake arauga ni makaba mwena wa Ngai etagwo Dama. Thengi muno Dama ni ndu wa ciugo icio njega wakorwo gitwandikira. Mwarimu Kariuki wa Akroda Boni Muiga, Ngai akurathime na gwike wega. Gashoe MC Between ni akugeithia na anasema leo ako job muthi akiri wira-ini tukoragwo nake guku mwena wa Royal Media Services na ni arakendithiria mutumia mami wao Rachel Jerry Boro
Kirora Samrak mahinda mega Odume na mother-in-law niwe Mirwa Jiko wa Mushero wa Matara mahinda ma kirathimo na aramera mageithike hey wageshika fioni ya kugeithia Nancy's ona Kenya rikitie kwarahuka na mudogo ito Helen Ignatius Odume na Dr. Catherine Wajuguna na Wadabudabu Joyce. Mo, thank you so much. Dara adore matwadikire kure mwena wa Facebook. Na bere nya beda bere mudogo ito Njathiman kure mwena wa Rubis Flyover Jabawa Makutano Jorogewa Guadaru People's House of Worship tabure mudogo ito Wajoki wa Subukia kure kimusifi wa Gathabi Beni na muthoni Uderito na mudogo ito Patrick Makanika na mugo wa Biden Osio theri amakoro makigeithika na wagithoni Samithua ariwa ati Samithua rajire mitambo ini muno makiria amesalimia wewe sana kuri muno wa Facebook mudogo ito Serafina Kinyanjui ni akinyite already gona mudogo to Mega Steve kade wake Vijoi ashone mwere makinyite kure mwena wa Facebook ya Inoro FM rodomo na mudogo to mwiruli wa Steve mudogo to Chui Junior mudogo to Lucy thegi muno makiria ona mudu ogwe to Njathiman kumonete ku mwena wa Facebook geya marathime na mekewega. Asante sana. The Urua engineer no athite na mbere na gututhikiriria na family yake. Tumukumia Yesu Kristo thegio muno makiria mundu gwitwo etagwo atia murato we witu ndarandika ritwa riake no kudos ni undu wa gukorwo ukinyitana na ithui kiroko kiega indi na murato ngi witu haho gwa gwitwo Mwarimu Jagon ona Kenya rikite kwarahuka ni racokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu gukorwo marimo koine make kare kumushifu wa Gathabi kuma Kirinyaga ni akugeithia Nimesalimika sana sana Mwalimu Jago nili salimike sana asante na mudogo wetu good morning wakarura ni Dirago wa Famco ege muno Dirago nguda no ga gututhikiriria na gutwandikira Inoro good morning Hello Zero ni kwega muno rushine tugithereruka Muriega na wakarura turiga muno okay ucio ni githenya kuma Tiriti Boroi Gaita ke murathi magende ciothe ni mutumite ngoro cia andu aingi igaruruke na mukinyire hau Ngai amuheage hinya hindi ciothe njarahure Ndirango na Wainaina wa panel Wainaina othe na Steve ni ngaba marahoke asante sana ni tona mundu gwitwo Waithaka chairman ni kumonete mwena ucio ithiga washira wathome kuria Mwea Buruma Tigari Solomon Kimani wanyina wa addition wa Rwanyambo Kinangofu ona keturauga atiriri ndagikigeithike hauti hega it's Freddy Kinyatu wake na ithuothe tagore chojega wena Rachel no muteka partners in crime kura mushi wa mwikine Muhesh Maina wa Magoro uyo nani already nionire eko ucio kiona ucio kuri ariri ngithire aruti wira othe amukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street na wakiri Theuri Kinyanjui kuma Nyandarua etagwo Admiro Kingori wa kure muno wa Magumu asante ikatwabe tuikirie tu hanini no John thimu shito shigitana hello good morning muriaga wa dada turiaga muno ni nditagwo Mugwambire Gacage ya Kinyona ai Mwarimu Kemitina Mwarimu Jaga no ana gitawa Gacage na mukrima murungaruri na maitho ma maguru na mundu ogwetwa na mundu ogwetwa Mwangi etagwo ta Mwangi wa Jogori na makamano yake na maudha marahuke thank you asante sana thank you too good morning Inoro good morning Cyril good morning to Jathiman ndageithika muno mwana witu wakinya gukuru bise na afra vocio ni Jathiman uigo kwali na nyori kiteno direga kwali na nyori kejara hore Admiro Kingori wa Magumu jara mutonga wa Texas Choma Point hali ya Naikuru na jara my boss kali gina mutimia wake nikuwa asante sana good morning Inoro good morning hello good morning ni kwega ni kwega fioni tina kauluzioni ya Admiro Kingori wa Magumu Jathiman
Jarahurira kairitu gegwitwani kukumare mwena wa Githunguri. Hamwe na bari yothe yanga kuma kuri mwena wa PN Mwendadu. Asante sana, tunashukuru. Thank you Ngai ni nyonete ni mwarimu Moses Mugai. Mothe tuma na kuririkana ati ona bari ya Maria tukoretwo na thire wao wa ginya muthenya wa ira na nitwarikia kuriha githaa giki gatha 11 yatigarie ndagika ithathatũ ndagika kenda cihande wega thinacera cia rucini. Ni ndahitie wa Karush. Eni bakisha dakika 9 peke yake. Asante. Ninyonete orega iwe kagara Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Mũrwaru ũgĩũka kũhonia Tengio Ngai ũrotũgĩra Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania Tengio Ngai ũrotũgĩra Amũkĩra ngatho ciakwa Baba Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ Tengio Ngai ũrotũgĩra Nacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana Tengio Ngai ũrotũgĩra Magitagĩre no mamenyagĩrĩre Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Tengio Ngai ũrotũgĩra Ongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci Tengio Ngai ũrotũgĩra Ngumo na ũgoci irogũcokerera Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Noro FM, shesheni yawe Yakwa togotora Tengio Ngai ũrotũgĩra Ũkũgocaga tene ona tene Tengio Ngai ũrotũgĩra Ũrĩ mawega ona kũrĩ ũru Tengio Ngai ũrotũgĩra
mariko kenda mirongo ina na kenda mariko kenda mirongo ina na kenda nikigo kira patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW arikitie gukorwa agitutumira guko studio shito ya kuhinga thereruka kiumia giki na makiria kuhinga thereruka Intercessory Friday mariko inya mirongo mariko kenda mirongo ina na kenda mariko kenda mirongo ina na kenda kiuke gikirauga atiriri verses 49 hau niho ndi mundu wothe ni agatherio na mwaki o tore nyama cia igongona itheragio na cumbi mundu wothe ni agatherio na mwaki o tore nyama cia igongona itheragio na cumbi thank you tukera patron thegio ndu wa kwaga kunoga gututumira kiugo kiumia kiu giothe na guturirikanaga hindi ciothe na gakaririkana muthikiriria wa Inoro ngai amurathime muno makiria no na kiumia giukite ri amuongerere utugi niguo amuongerere ugurio na amuongerere umenyo tuthi na mbena kwamukira kiugo kia ngai amen amen riu tuginyita ugeni mwarimu wa Karura nigetha ithue tondu amenya riu tuikarire maguru mwarimu we yes karibu ni ndikire na uru na nindagiuka nigetha tutindike no umuthi kuma thaa imwe na nuthu nitukona muthuri uhigireire muno muthuri wina PhD ya magongona ma Ugikuyu nigetha tuthie na mbere na ndio kana hari inyue hari mundu rutite igongona mburi ni ndware kwanyu ugikoti ndware nduri muhiku ni ndware niwe ni utana uri hari uri riu koguo ona kungituika na warumwoja gutire miarie gatinde igicokaniririo muthuri ucio netuheaga uhoro mwega muno especially kuri airitu ugiko kwanyu ti guthie na gukaribotwo na mburi mwate na harika we hari uri ni utana ni guteithio na teithia mundu na riu ndugukiurio mundu rateithia no gangetinda akiurio asa riu ni he bata ungikorwo tu we muiritu kana we mutumia na muti kwanyu ti guthie insist biyo mwambe muthi mutware mwate na harika na no icio twaragwo he na muira koguo riu hakinya hau ri ni haguka wega niguo riu ira ndi hari kuria Our Lady of Consolata Mugoiri Girls turaina nyina wa kairetu na kairetu karia ka nyina hotanire madi ciringi nuthu milioni muiretu arari mukenu ucio ona ndaretikagia ni Mugoiri ndo Mugoiri by the way yakirwe hana riri ona ni kirite university imwe na ni ra perform wega muno riu kairitu kau ni karakenire muno na kari thukuru-ini iyo riu umuthiri ni Friday ya mwanya muno na ndiraneana ciringi 600,000 unlike ira ndiraneana 500,000 na ndirakeneirie andu atatu ona ndiramalirikana wega no hari mundu ndiraririkana mutumia umwe arathi yake barua na goko thaya ya gutua macani arorete thaya haria cingari ndiramwitira anajira ona amba gucoka ndanathie kibarua ndiuka ni ura imagine ekoni matandatu amukire uguo ndiramenya wega no no nyende kuciheana thaa imwe na nuthu na ndĩreciria wega kaba nengere mundu umwe ri wika ciothe itondu ringi maundu ni maritu ndirakwira thino mutumia ucio turai nake tondu ni mutumia urangenirie muno turaririe maundu maingi muno na tuhoyage Ngai tondu Ngai ni aromukirie ucio wa kana kauri aria njirie ndari anyita ngiri 20 nyita-ine ire ciake ihinda rimwe ndari akorona ciate ici ni 20 ciakwa acinyitite uguo 1 2 3 20 na ngaririkana mundu mwe wanjirire atiriri agigakinya handu one 5,000 ire ciake njiarwa ciake no ciitangire ate ndarikana ma ni uhoro uri ni ndamakire biyo ati kungithii undu ringi ahutie 5,000 njiarwa ciake itangikeitanga ni gwake gutikagia thina ku thina wahuhaga miruri riu urauga ati awe yani ucio riu nginya na njira nguhiri
umuthi hena 600 na nĩ he bata kũgeria tene Ngai akũrathime. By the way na mũtumia ũrĩa wa irarĩ wa mbere rĩ aratwĩrire arageria ithaa rĩa thinaca 600,000 rĩu ya thimũ yaku nĩ *236*2#. Hatirĩ nganja *236*2#. Anjĩrĩria ingĩra ho wahota gwĩkora. Ĩni. Yes. Kũrĩa gwa Changamkia Chris. Ũcio nĩ mwarimũ mũcio na nĩwagĩkĩigua mũthĩ nĩ ũndũire. Ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wainũka na 600,000. Rĩu ithuĩ wa Karura. Mũthikĩrĩria tũtiagĩcokia ngatho kũrĩ we. Tumwĩre tinde wega. Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Tucemane mũthenya wa Monday. Asante sana. Manyithio nĩ Inoro FM. Twihaha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Nyandarua kũrĩa aikari itũra rĩa Kahuho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa manyitanĩire na gwakĩra mũndũ ũmwe wa itũra rĩu nyũmba ũrĩa ũratũrĩte ikarĩte irima rĩragitĩtwo na nyeki na mahuti. Mũtũrĩre wa Julius Mathenge ũrahutirie ngoro cia aikari a Kahuho na marahothithania mbeca kũmwakĩra nyũmba njerũ. Mathenge ũrĩa ũtararĩ na nguo igĩrĩ aroiga mathĩna nĩmo maramũkinyĩtie gũikaraga irima rĩu aikari makĩmũhumba ingĩ njerũ na ona kũmwenja njuĩrĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Julius Mathenge kuma itũra rĩa Kahuho Nyandarua akoretwo agĩikara irima-inĩ rĩhumbĩrĩtwo na nyeki na mahuti, ũndũ ũrĩa ũrahutirie andũ a wendi mwega arĩa marahothanirie mbeca na kũmwakĩra nyũmba. Nĩnjoketie ngatho mũno tondũ nĩ marutĩte handũ harĩa ndĩraikaraga ona nĩ handũ harĩ hana thoni mũno, no ngarigwo gwĩka atĩ tondũ ndeunaga kũrĩa forest gĩthaka ndauna nyambe ndigane nacio. Araikaraga irima harĩa na ngĩona ndĩmũcenjerie mũtũrĩre mwaka-inĩ wa 2026 na nĩguo ndagĩire na rĩciria rĩa kũmũpũraicio na andũ. Tũcoketie ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũcenjerie mwanake ũyũ mũtũrĩre na nĩguo maragĩũkire nĩgetha tũrakinyitanĩra hamwe mũtũ twathiĩ tũgĩthinga na nĩmwona kanyũmba kau nĩ kega. Mathenge akoretwo akĩruta wĩra wa ibarũa na augĩte we na bamĩrĩ yake matingĩrahotire kũgomania mbeca cia gwaka nyũmba nĩ ũndũ wa wagi. Ndũrĩte nyunĩte ngũ forest na ndũrĩte nguĩte na kĩande, no ngona hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ no kuo ndĩronaga kamũtu, no itingĩraiganire maũndũ mangĩ ma gũthiĩ na mbere nĩkĩo ndĩraikaraga ũguo. Ithuĩ tũraregete kũnyitana, nĩwona tũtirĩ na hinya, tũrageria gwetha niĩ ndĩ na ciana ndĩrathomithia, ona ũmwe ndathiĩte cukuru auma atinda gũkũ ndirĩ atĩa, nĩ bamĩrĩ thĩ biũ. Thutha wa kũmwakĩra nyũmba aikari nĩ maragĩire na mweke wa kuonania wendo wao kũrĩ Mathenge na njĩra ya kũrĩanĩra irio cia mũthenya hamwe na kũmwenja njuĩrĩ na gũcoka kũmũhumba nguo njerũ, na nyũmba yake ya na hau kabere ĩramundio mwaki arĩ ta njĩra ya kũmwaũra gĩconoko gĩa thikũ nyingĩ. Tondũ arakoragwo nguo icio nocio mwaka ũyũ ĩgathira agathondeka rimwe nginya na ndigi na waya na nyũmba yake nĩ kũgwa yagũire. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa mehotete kũrũmbũiya arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Tũgũcoka tũkahũre plasta na no tũrakĩhoya andũ a wendi mwega kĩndũ tũrĩa tũgĩtigarĩte rĩ no matũteithĩrĩrie natuo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Borithi kũrĩa mwena wa Kĩharu Mũrang'a nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwana arĩa makoretwo makĩhenia mũingĩ na makamatunya makiri ma mbeca. Ekwĩrwo maranyitĩirwo itũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ makĩhanania na maabitha ũrigitani arĩa matungatagĩra mũingĩ matũra-inĩ. Maabitha wathani wa matũra mwena ũcio nĩ morĩtie aikari kwĩhũga kumana na andũ arĩa marĩ na mĩgendere ya gwĩkũĩrwo. Rĩrĩ ana acio merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgamio igoti-inĩ rĩa Mũrang'a rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Victor Kĩnuthia nĩ
irarumanirira no horo uyu. Ciĩko cia andũ gũkungia arĩa angĩ wara na gũcoka kũmatunya makiri ma mbeca nĩ ciongererekete na njĩra nene taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, ta ũrĩa cibũ wa Mũkũyũ Adams Kariuki aratarĩria. Conman matuĩkĩte aingĩ nĩ maana nĩ kũrathio mĩciĩ-inĩ andũ makahenia atumia ya kũrũ tũrandĩkithia kang'ata kĩa arĩa angĩ makauga nĩ SHA andũ matunyĩtwo mbeca mũno, arĩa angĩ maroka magetua no nĩ kwandĩkithia M-Pesa magakonia andũ mbeca, koguo maũndũ maya nĩ tũrakorwo twĩ macho sana. Mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ ekwĩrwo na marahithũkĩirwo nĩ maabithaa borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa wathani wa matũũra makuĩte ndawa mĩthemba ĩtiganĩte kũrĩa marahunguraga mĩciĩ makĩhenagia andũ makĩria arĩa akũrũ atĩ nĩ arigitani a thibitarĩ cia kaunti. Njĩtagwo Julius Ndirangu kuma Kongo-inĩ nickname Kadi. Andũ mekuga nĩ mandagĩtarĩ a Keno na mambia kũingĩra mĩciĩ maingĩra kwa mũthuri wĩtagwo Mũcoki wa Ndua na makĩũria mũkũrũ wao kana nĩ mũrwaru, merwo nĩ mũtumia wake wa wĩra ũyũ enda wanyuaga koguo ndangĩthondekwo. Mũruti wa wĩra ũrĩa kana handũ araturwo aiga we kũgũrũ gwake nĩ kũmũturaga kũgũrũ ahutia tũgũthondeka nĩ tũgũkũhe ndawa. Warĩkia gũtarĩria kũrĩa ũrwarĩte ũrandĩkĩrwo ndawa kĩa hinya kũrĩa ũcokaga gwĩtio mbeca. Akĩandĩkĩrwo ndawa cia 2,800 na andĩkĩrwo rĩthiti, akiuga we ndarĩ na mbeca aigarĩrwo na 100 akĩrwo amaikĩrio na amaikĩria na heo ndawa acokerwo ndawa arĩha balance iyo nĩ akareherwo ndawa icio. Aciana maranyitirwo mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Murang'a ũmũthĩ rũcinĩ, gũkũ andũ makĩũrio kwĩmenyerera kumana na tũrĩa nĩme tũtũ. Twakinya harĩa na my assistant chief atatũkorire ndereba mũtumia ũmwe na mũthuri. Mũtumia ũmwe rĩrĩa aiguire nĩ twetwo ũcio nĩ emunyire. Mũira yangĩ mamenye athuri mamenyete nĩ atĩ ũcio nĩ egũthiĩte na akahũra mbembe akona gatuthi na agakũra. Agĩciria nĩ kahinda rĩ ũcio ndawa ciĩho mĩthemba ndawa ndona nĩ mĩthemba 27 anga cia arthritis anga cia nako cia mĩrimũ mĩingĩ kũringana na ũrĩa maciandĩkĩte hau. Tiramenyeka nĩ atĩa tondũ rĩu CID marora marũa nao nĩ marigwo marũa maya nĩ matene maona marũa maya ti genuine akiuga marũa maya mambe machunguzo. Rĩu ndatiga nao makĩoyo ciara nĩgetha rĩu kuoyo hatua ĩyo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thogore-inĩ na Werũ wa Mwangi, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tukamulika mathogora ndũnyũ-inĩ tũkwanjĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa ciringi ya Kenya ĩracenjania na mbeca cia kĩmabũrũri, kũrĩa dola ĩmwe ya Amerika ĩragũrwo na ciringi 129, sterling pound ya Ngeretha ĩkagũrwo na ciringi 173 na thendi 3, euro ĩragũrwo na ciringi 151 na thendi 4, Japanese yen ĩkagũrwo na ciringi 81 na thendi 6, South African rand ĩracenjania na ciringi 7 na thendi 9, ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 19 na thendi 7 cia Tanzania, na ciringi ĩmwe ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 26 na thendi 8 cia Uganda. Tuhingire thoko-inĩ ya Posta Moro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa waru kacuku kamwe cirendio ciringi 100, minji kacuku cikendio ciringi 100, kabici imwe rendio ciringi 20, irengere kendio kuma ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ, ndũma kibango kimwe cirendio ciringi 100, nyanya ithatũ cirendio ciringi kĩbaũ, itũngũrũ ithatũ cirendio ciringi 20, na mo maembe makendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 40 kũringana na ũnene wamo. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Welcome, City